Andũ nĩkĩĩ maratumatige mawĩra mao mega, rĩngĩ mũndũ nĩ mũhũri wa biacara wĩ gatũ, ũngĩ rĩngĩ nĩ mũrĩmi ta mũndũ ũrĩa ũmwe ndĩ nake thĩinĩ wa studio, no agatiga ũguo akaingĩra wĩra-inĩ wa ũteti kana akenda gũtuĩka mũteti, tũkeyũria karĩ kĩĩ gĩkĩ kĩragucĩrĩria mũndũ gĩgatũma mũndũ atige nginya wĩra mũnene ararutaga akenda kũingĩra ũteti-inĩ. Wĩkorwo na kĩũria kana woni, no ũndũmĩre namba itũ ya SMS na 22888. Ndĩna kaunti ya Nyĩrĩ na ndĩna kaunti ya kũrĩa gwĩtwo Nyandarua. Koguo wĩkorwo na kĩũria, namba itũ ya SMS nĩ 22488 na ngwambĩrĩria na the lady in rĩu ĩno nĩ rangi ũrĩkũ? Ĩyo nĩ pink. Yes. Niĩ ngĩrwo ũhoro wa marangi. Nĩtwĩrĩra mũthigire ũhoro waku. Nĩ mwega mũno. Yes. Karibu sana. Asante sana. Na nikwenda wĩtambũrũkie tondũ andũ angĩ makũĩ waziri. Thank you. Wa mbere hamarĩtwo njĩtagwo Judy Nyambura Mũhĩa na niĩ gwitũ nĩ Nyandarua na gũciarĩrwo Nyandarua kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dogino Rishaupodo Ward. Na ngacoka ngathiĩ secondary ngĩthiĩ Bahati Girls, ngĩcoka ngĩthiĩ University of Nairobi, ngĩka biochemistry and chem, ngĩcoka university na Nairobi o rĩngĩ ngĩka masters in strategic management and entrepreneurship. Yes. Arafu kumia hau ndio ndacokire ngĩingĩra ũhoro-inĩ wa thirikari ya Nyandarua, niho ndanakorwo ndĩ waziri wa cooperative and trade. Na ndĩrĩ waziri wa cooperative and trade tondũ niĩ nyendete gũthoma, ona nĩkĩo andũ a Nyandarua maranania mami mũgi tondũ nĩ moĩ ndĩ mũthomu mũno tondũ ngũmanjĩta no ngauga tondũ ndĩrĩ kũu no ndathire Kenya School of Government ngĩka course ya leadership and governance. Na bado hĩndĩ ĩno ya COVID ndinaikorwo ũguo, ndĩracoka Strathmore University ndeka course ingĩ ya leadership. Koguo ũtongoria nĩ ndĩwendete, nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa. Ũgacoka kawongerera na gĩthomo, ũgacoka ũgatukania na gĩthomo. Nĩtũgũka harĩa nĩtũgũtwĩra maũndũ macio, skills icio cingĩteithia atĩa mwĩroreri kana mũikari wa kũrĩa ũrabatara nĩ kũrũgama. Ũrarũgama women rep? Ndarũgama women rep thĩinĩ wa Nyandarua County. Okay. Yes. Haya, Alex. Yes sir. Good morning sir. Yes sir. Kuhana atia? Kwega muno tutiĩrĩgaine. Nĩguo. Yes. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtahĩrĩ ngĩ ũrakuona rĩa mbere rĩ, ndũgĩtambũrũkie. Thank you. Njĩtagwo Alex Gathi wa Gĩtonga, gwitũ nĩ kũrĩa Gatũmbĩro, Tetu constituency, Nyeri County. Ndĩ mũicaka mũyũ wa mbarĩ ya Kagotho. The graduate wa University ya Nairobi, ndathomeire food science na technology, ngĩcoka ngĩthiĩ Galili College, ngĩthomera ũhoro wa dairy production. Galili nĩ Israel? Kũrĩa Israel mĩaka 2, arĩa hakuhĩ na Golan Heights. Ngĩcoka ma certified cow signal trainer, mũndũ ũngĩhota kũrora ng'ombe ũguo na mwaranĩrie twarani, I can make business sense out of a cow. I'm also a USAID champion of change, ndaheirwo nĩ Barack Obama nĩ gũkorwo nĩ trainaga champions of change. I'm a livestock nutritionist. The mũndũ ũrenda kũrehe ũtonga harĩ andũ atetũ. Kĩo ndũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Tetu na kĩama gĩa TND kĩrĩa chairman witũ nĩ Dr. Thuo Mathenge ũrĩa ũrarũgama governor Tetu. Karibu na Nyĩrĩ. Wajira ukirora ng'ombe go no wone maũndũ maingĩ mũno he ng'ombe na wone biacara. Ũmũthĩ tũkĩmuramura ngathĩti rĩ, tũgire ng'ombe irakamwo tukũ Murang'a. Yes. Iria rĩkĩrera kĩna mbia. Tukũ nĩ koragwo ya ruta kĩndũ, nĩ koragwo na ya iga iria. Rĩu thĩna wa andũ aitũ rĩ, marathiĩ toro, ng'ombe igathiĩ toro, magĩũkĩra kĩroko gũkama rĩ ndĩrĩ iria tondũ ng'ombe ĩbatiĩ feedwo throughout 24 hours nĩgetha ĩrute iria. Na ndĩgakome. Ĩrĩe, ĩnyue maĩ, ĩkome. Ĩkomaga 14 to 16 hours, no ĩkarĩa mathaa 8. Mathaa macio 8 spread 24 hours. Ndio tũgũthondeka mbeca na tũkĩgĩa ũtonga. Kajika kwĩ madam athoma imwe ndathomete unit course ni yakwa itagwo strategic management na tukiro strategy ni kushindana na competition na tabe ujiri atiriri niki kiratuma thogora wa gwika siasa wina tarugu Nyandarua ina constituency 5 kana 6 na ni goro gwika siasa ina goro waguo na especially right now taru tha ici kutiri na irio ona taru Nyandarua ndĩrĩ raura wega ũrĩa yagĩrĩire kura, ugakora andũ nĩ ahotu. Ningĩ the cost of living is very high, ugakora mũtu ũcio nĩ ciringi 200 matwendi. So no gĩka siasa rĩ, andũ aingĩ ona magĩũka gũthikĩrĩria rĩ, rĩngĩ ona matiroka gũthikĩrĩria ũrĩa ũkanda kũmekĩra, no marenda kĩrĩo kũmahe tondũ marauga ona matirĩ na mũtu. Na for sure wona atumia arĩa maroka mena ciana ukona andũ aya nĩ mũtu marenda. So one thing cost ya gwĩka siasa ni very expensive. On top of that, Nyandarua taru tũtirĩ tarmac. We have like in the whole of the county tũtingĩkorwo na more than 30% tarmac. Nginya bara they are very bad. Taru andũ othe njĩtĩte ya kuma Nyandarua gũtirĩ mũndũ ũtarateta nĩ barabara ya kuma harĩa Mairo 4 ũthiĩ ũguo nginya Simbara
Uthio nginya Shamata uti mundu tarakaya ni kũru mũno tondũ ona gwĩka siasa Shamata ũrathi gwĩka siasa ũkĩinũka nĩ andũ ũgakorwo mũnogu tondũ wagereria kũgerera mwena wa Mũthama ngari rĩmwe na rĩmwe nĩ iraremwo nĩ kwambata ni very sharp wagereria ĩngĩ nayo to njega so tukauga one thing ngari ũgakora nĩ ira break down very fast two ona movement ĩyo rĩ ĩgakorwo nĩ ura take long wakora by the time andũ arĩa ũkwĩrĩte nĩ ũgũcemania nao rĩ nĩ ũcereirwo manogire na mathi gũkama kana gũtuĩra ng'ombe wewe ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũĩ wega biũ no ũrenda gĩtĩ kĩa MP kũrĩa kũndũ gwĩtwo Teto na nĩ wega tũkaragia maũndũ maya thogora wa ũrĩa ũrathũkũmaga rĩ na mbeca iria ũrahũthĩra ciĩka kambĩini na kĩrĩa hihi ũngĩgatuĩka MP ũkarĩho nĩ iratwarana kweli nawe nĩ ũnjĩkithagia mathabu itiratwarana na nyambe ngeithie mũthuri ũratwĩra ũrĩa arĩ Juba etagwo engineer John Kiboi anjirie ndoka gũkũngugeithie na ngeithie Juba City kũrĩa South Sudan na engineer ũngĩ wĩtagwo Kiboi mũrata wakwa na ngeithie andũ othe atetu rĩu rĩ kũringana na ũteti thaa icio toguo women rep auga ũteti ũrĩ igũrũ mũno na tũreka ũteti ihinda iritũ mũno tondũ andũ matirĩ na mũtu andũ nĩ ahũtu andũ mena thĩna andũ mena maũndũ maingĩ mũno at least gwitũ Nyeri rĩ barabara nĩ njega at least majority ya barabara nĩ twakĩte nyingĩ ta Teto kũrĩ barabara ĩrauma harĩa mũthinge gũkondũga mũno barabara thaka mũno Mau road nĩ thaka mũno is about 80% done koguo gwitũ kadini kega nĩ akĩte barabara kũrĩa Kĩeni na no kwega rĩu rĩ kũingĩra ũteti-inĩ niĩ ndaingĩrire nĩ ũndũ wa passion ya kwenda gũteithia andũ no ti mbeca ũngĩtara mũcara ũrĩa mũmbunge aheagwo rĩ it's 800,000 ũngĩtara mĩaka 5 nĩ mbeca cigana kĩndũ milioni 42 ũguo milioni 42 rĩ ũngĩtara nĩ ũkũhũthĩra mbeca ta icio campaign kana ona 50 million rĩ rĩu it is not a matter of ti mbeca nĩ passion ya gũserve andũ Teto gũtirĩ bengi Teto gũtirĩ petrol Teto gũtirĩ supermarket Teto police station hĩndĩ tũragĩire Teto gũtirĩ thoko njega main ta Karatina kana Shaka Teto tũtirĩ twaka kĩa Ndongoro Dam gũtirĩ maĩ ma kũrĩma nĩkĩo ndĩna passion ya gũteithia andũ aitũ na ndĩna connections cia thirikari cia development partners na cia well wishers Teto ciathua ndongoria itikinyagĩra neki na nĩkĩo Teto ĩkoretwo ĩrĩ thutha na nĩkĩo ndĩraumire ũrũru-inĩ ta Daudi ũngĩthoma Samueli wa mbere 16 Daudi ararĩ ũrũru na araitĩrĩrio maguta rĩu niĩ nĩkĩo ndaumire ũrũru-inĩ ndĩroka kũrĩ andũ a Teto ndĩroria thogora ti ũguo mũndũ nĩ kambeca ici mũndũ atangĩcihũthĩra no ũndũ ũngĩ andũ eka kambĩini nacio handũ ha gũkĩingĩra ũteti-inĩ no ĩndĩ calling tondũ rĩrĩ ndaingĩra ũteti-inĩ rĩ ndatuĩka mũmbunge wa Teto nĩ ngũhota kũmateithia na nĩ ngũhota ona nginya kũrehe mbeca nyingĩ gũkĩra icio so nĩ passion ya gũserve you want to serve humanity tũtirĩ hau nĩ ũndũ wa mbeca tũrĩ hau nĩgetha tũmanage mbeca cia CDF wega tũmahe basarĩ wega tũtongie andũ a Teto tondũ ona ingĩmatwarĩra milioni 40 kana 50 iria ndĩreka campaign nacio rĩ itingĩkorwo ciĩna impact koguo rĩ nĩ harenda rĩrĩ passion ya gũserve it's a calling otherwise Njoroge onayo rĩmwe nĩ ũrĩkorwo ũrĩ ũteti-inĩ na nĩ very expensive nĩ very expensive by the way we warĩ waziri wa trade thirikari ya Waithaka nĩ governor wa mbere nĩ maũndũ marĩkũ hiyo no ngĩkiuga atĩrĩrĩ hi ndagĩkire kana ũngĩririkanwo namo tondũ mũndũ ambaga gũtuĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa akĩte nĩguo niĩ wa mbere hĩndĩ ĩyo ndarĩ waziri wa cooperative wa mbere nĩ gũcokeria governor ũcio ona deputy wake kĩrika nĩ ũndũ wa kũhe chance ĩyo ya gũcabu andũ a Nyandarua na njuge ndĩ waziri wa cooperative and trade okorwo kũrĩ wĩra mũnene na nĩ ndĩũkenagĩra kinya ũmũthĩ nĩ gũkorwo he hĩndĩ iria rĩaitagwo Nyandarua na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ governor wa mbere nderirwo iria rĩtikanaitĩke rĩngĩ Nyandarua rĩu koguo ndagũrĩire cooperative ciothe kura gũtirĩ cooperative ĩ Nyandarua itarĩ na macini cia kũhehia ona thaa ici ũngĩthiĩ Nyandarua arĩmiti ũrĩa maugaga nĩ makoragwo na return tondũ rĩ ũndũ wa ũguo ũraigua bara nĩ njũru rĩ tene mathiaga matwara iria rĩ magakorwo matirĩ sure kana nĩ rĩgũcoka tondũ rĩngĩ itinga nĩ rĩthũkĩire barabara no rĩu kuma twamahe kura icio rĩu ũgakora rĩu iria rĩatwarwo rĩkahehio koguo nĩ rĩrakorwo rĩgĩikara for long na arĩmi magakorwo magĩteithĩka mũno tondũ rĩu nĩ marahota gũtwara iria rĩa kĩroko magatwara iria rĩa hwaĩ-inĩ koguo nĩ makoretwo magĩteithĩka ndaheanire kura kuma Karate South Kinangop Cooperative Meharate Geta Farmers gũtirĩ county kana gũtirĩ
constituency itaheanire kure Nyara matura makwe ni muno na wakeri ona gwaka mathoko tondu ndari nginya minister wa also trade mathoko mothe ma Nyandarua maingi ni ndamambiririe ona korwo kuma ha soko mpya gwakanywa Jabini engineer kuria Karau ni ndakire Karau market in full tondu ta eno ĩngĩ ya soko mpya ĩyo nĩ ekirwo national government tugiaka nini na eno thirikari ĩho ni mararĩkĩrĩirie na ndĩrona ni mara expand the sheds no ndĩrauga nĩ wĩra mũnene twarutire still ndĩrĩ kũu nĩ ndatwa thirikari ya mbere nĩ twathondekire policies nyingĩ iria thaiti nao ira guide operations cia county tuka kũrĩo nĩgetha ũtwĩre tondu nĩtũkwenda kũmenya kaginya nĩ mũrataũkwo mawĩra marĩa mamwĩgie we nĩ county MP na kĩo nĩ MP mũndũ gwĩtwo Alex hihi nĩ ũtaũkĩirwo wĩra wa MP na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ndaũkĩirwo wĩra wa MP wĩra wa MP nĩ gũthondeka mawatho mangĩteithia andũ atetũ na bũrũri wa Kenya nĩ representation kũ represent andũ atetũ in the national interest na gũcoka gwĩka advocacy. You are the face of the people ya andũ atetũ rĩu koguo macio nĩ mawĩra ingĩruta na nĩ ngoretwo ngĩmaruta in different spheres ta rĩu ndarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yathondekire agricultural policy ya bũrũri wa Kenya na I was the only voice ĩrĩa yaugaga ũhoro wa guaranteed minimum return wakone kahũa gaitũ macani maitũ iria ritũ rĩkona guaranteed minimum kĩndũ atĩ mũrĩmi angĩproduce atĩ ngĩkama nĩ njũĩ kana ngĩiga kagombe nĩ njũĩ ngakama kiro cigana na ngarĩhwo atĩa na wĩna rita ĩmwe nĩ ũkũrĩhwo ciringi 50 kana 40 that is what we call guaranteed minimum return wakone kahũa rĩ wakone 200 wakone macani rĩ no ũrĩhwo na 100 that's what I've been talking about nĩ ngoretwo kamĩtĩ-inĩ ya veterinary policy na veterinary feed staff policy livestock feed staff policy na kwanja tambe uhutia ha feed tondu kuratika ati mundu riu thiko ici irio cia breni ndire miru maize jam layers mash chick mash citiragurika itiragurika na what is the problem niki thina umagira ko kindu kia mbere ri hari kindu twitaga standard act na watho ucio ni wonanagia protein na energy ri indo icio ifati ikorwo ni nacio riu kiri andu ara mathondeka irio with due respect matirekira protein ya kuigana tondu ri na goro na matirekira energy ya kuigana ta mbembe itironeka koguo ri afatie kire 40% ya mbembe hari irio icio cia dairy meal na chicken mash na icio cia ngurwe no tondu mbembe itironeka ri agwika atia riu rakora gikira indo ingi micakwe indo ingi uguo itari njega igathukia nginya ng'ombe so ugakora cost of production ni rathi iguru muno ni undu wa the poor quality ya feed ya kire ya inputs iria twina cio ndathie bunge ri guaranteed minimum return yo nega advocate na tukorona watho ni ngarora watho witagwo standard act wako ni ukubatara ku review ri ni tuka review wako ni enforcement ri then I'll talk to the government nigetha akulima tutigeirwo uguo moko-ine ma ndoru scrupulous business people correct riu ni ngarora maundu macio tondu andu atetu marimaga kahua marimaga iria na marimaga macani thengio ndiroka kuri we ringi Kenya bethi kwi Jude muhia yes wira wa women rep no koro wira wa women rep ni almost the same to wa MP to ni horo wa representation oversight no horo wa registration na juge muno wira wa women rep muno roraga andu aya mahinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa matura tukari horo wa mwana wa Ngoriai ora mutumia na muthuri wa Ndigwa na horo wa andu arĩa mena mawathe no ni ndeuga atiriri Judy ni arongerera ngurubu ingi hinyĩrĩrĩkĩte muno ni thirikari na ngauga na ngurubu iyo ni wegerorwo na niyo youth itu na muno boy child tondu na taru thĩ ici turathiũrũrũka ciana citu cia tuhi ni ciariganĩirwo thirikari ni yariganĩirwo niyo na mangĩaga kũrorwo ona in future no tukaga family ona tukiugaga atia tondu Judy arauga atiriri ringi ti ciana ciothe cingĩhota gũthiĩ university no arĩa matekũhota gũthiĩ university mangĩka kothi ici cia moko korwo nicio courses in polytechnic kana kuria TVET tondu ni ciakĩtwo ri marĩkia makaheo tools icio okorwo ni iritu meka saruni makaheo indo icio cia saruni makandia biashara icio okorwo meka catering makaheo indo icio cia catering makanjia oro ucio nacio korwo ni ciana cia tuhi okorwo ni meka ta kothi ya mechanic makaheo toolbox iyo maheo meka kothi ya wiring makaheo toolbox ya thitima meka welding makaheo machine iyo ni thirikari tondu ciana icio cingĩteithio maundu-inĩ mau ri ni igũkorwo ikinyitirĩrwo okorwo ni mwana wa Ngoriai thaa ici agĩrĩirwo gũkorwo agĩthomithio na full bursary no thaa ici ri gũtirĩ kĩndũ marona okorwo ni mutumia wa Ndigwa
marigũ nao magateithĩrĩrio na kĩndũ gĩtagwo NHIF cards tondũ mũndũ ũcio nĩ aruci mũthuri wake kana nĩ aruci mũtumia wake koguo akaremain exposed koguo nĩ maranidi mũndũ ũkũmanyita guoko na akaensure andũ acio nĩ marorwo nĩ he kĩndũ ndĩreyũria tondũ inyuothe nyonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda ũteti-inĩ na ũrĩa wĩ ũteti-inĩ rĩ ta makoragwo makĩũranwo wanjikwa agatigwo thĩinĩ-inĩ agĩcaba tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mathĩna ma mũrathiĩ kũma identify na kũrĩ na atongoria makoretwo kuo o kũu mũraria nĩkĩĩ ũngĩka differently tondũ mathĩna marĩkũ tondũ nĩ mathĩna marĩkũ metetwo ũngĩ identify ta matatũ manene mũndũ gwĩtwo gathii andũ atetũ especially arĩmi matirĩ na mbeca wakorwo nĩ ũrĩmi wa iria ritũ rĩa tetũ rĩthiaga gũthĩĩrwo nja ya tetũ koguo factories tũtirĩ mawĩra youth matirĩ graduates cia tetũ aingĩ matirĩ mawĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno mũrĩmi wa macani nĩ mũhinyĩrĩrĩku ndarona mbeca mũrĩmi wa iria ararĩhwo mbeca ona arĩhwo ciringi icio 45 cost of production ĩrĩ igũrũ mũno rĩu ũgakora atĩrĩrĩ nginya macadamia macio maroka kũprocesserwo kũndũ kũngĩ avocado iroka kũprocesserwo kũndũ kũngĩ niĩ ndĩrona ndatuĩka mũmbunge wa tetũ industrialization nĩga develop tetũ industrial park nigetha kĩndũ ta macadamia avocado indo icio ikorwo hau tucoke turehe rĩrĩ kĩndũ ta kahũa ga tetũ gakorwo gakĩprocesserwo tetũ alowake very close na ũrĩa gathurwo governor na of course ni Dr. Thuo Mathenge nyeri andũ marauga no wa ngũkũ gũtirĩ ũndũ nĩ mũndũ agũhũragia na mwena wake andũ marauga no wa ngũkũ tondũ aigĩrĩire bilioni 5 na kandĩka ciana 3,000 3,000 people are employed kuo niĩ ndarora ũguo rĩ governor wakwa agakorwo arĩ wa ngũkũ kuo nĩ tũkaruta wĩra wega nigetha tũthondeke tetũ industrial park tetũ gũtirĩ nginya industry tiga gĩganda gĩa thamaki kĩ harĩa wa magana rĩ na gĩtirutaga wĩra nĩ under capacity na kathuthi factory tetũ niĩ nĩngeka industrialization na nĩngacoka nyone atĩrĩrĩ ndekĩra mbeca andũ atetũ mĩhuko especially arĩmi basarĩ tetũ nĩ iheanagwo no itiheanagwo ũrĩa kwagĩrĩire maheagwo mbeca nini mũno nĩkĩ kĩratũma twende gũtuĩka dependent na basarĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka aciari mahote kwĩrĩhĩra ciana thukuru tondũ rĩa imagine ithuĩ tũgĩthoma kana aciari itũ magĩtũthomithia rĩ matiaheagwo basarĩ na twathomithirio na thĩna mũingĩ mũno no nĩ marĩ na kaũhoti kanini kidogo gakũhota gũcokanĩria maka ona mũndũ gũthi kũhoya basarĩ rĩ kwaria mahatirĩ dignity ĩrĩ hau nĩ kuonania atĩrĩrĩ wĩna ciana no ndũrahota gũthomithia koguo basarĩ ikoragwo ĩrĩ the last resort niĩ nga make sure at least andũ atetũ ona mena mbeca nyingĩ matirahoya basarĩ that is what I'm looking for not ũhoro wa gũtuĩka atĩrĩrĩ andũ no basarĩ kwara rũhĩ nĩ wa imagine mũndũ arĩ teraini akĩhoya basarĩ ya gũthomithia mwana wake but in the meantime tondũ Rome was not built in a day no tũthi tũbicite out basarĩ mbeca icio ci enable economic drivers icio tũrauga industrial parks na tũrehe maĩ ma kũrĩma hĩndĩ ĩrĩa twacemania na president kũrĩa Sagana tũrĩa atongoria Nyĩrĩ nĩ twamwĩrire ake Kĩandogoro Dam na document yo bado ndio nayo Kĩandogoro Dam ndĩrĩrakwo nĩ tũngĩũria president yo no ũrĩa ũgũka to make sure Kĩandogoro I'll lobby as an MP kũgĩa na Kĩandogoro Dam nigetha at least tũgĩe maĩ ma kũrĩma na twagĩa maĩ ma kũrĩma rĩ tetũ nĩ yatonga niguo we nĩ mathĩna marĩkũ hihi wonete nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa barabara na makĩria barabara wa njĩra ya gũthiĩ Camata kũrĩ njĩti kũraina kwanyu tondũ mwena ũngĩ wareca Bondo na mwena ũyũ ũngĩ niguo no harĩ ũndũ oria nĩkĩ tũngĩka differently niĩ kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ku identify ona ngĩrutaga mawĩra marĩa women rep agĩrĩirwo kũrora rĩ niĩ nĩ ndĩrauga ũhoro wa youth empowerment tondũ nĩyo main challenge kũrĩa ground na nĩkĩo ndĩna agenda igĩrĩ cia youth empowerment teyo ndaria ũhoro wa maheo macini wa kerĩ niĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ no to empower andũ aitũ okorwo nĩ ta uniform gũtirĩ mwana ũtathiaga cukuru na uniform primary na secondary ngauga atĩrĩrĩ tũkanyitana na governor na MP to make sure in each and every constituency nĩ twathondeka macini uniform ciothe itumagĩrwo Nyandarua na ciatumirwo Nyandarua rĩ nĩ mwana wa Nyandarua rĩ tumaga uniform ĩrĩkũ ĩyo ĩtũtia empower ciana nyingĩ tondũ each and every constituency tũngĩkorwo na center ĩna macini 200 women rep arute macini ta 50 MP arute machine 50 governor arute machine 50 in each and every constituency uniform ciothe cia constituency ĩyo igatumirwo kũndũ kũu ĩyo ĩti empowerment tu ũguo tutika empower mũtongoria tu empower the local people exactly na no marĩgũraga maũndũ mau na harĩ ũndũ ũngĩ tondũ Nyandarua gwitũ nĩ kwa ũrĩmi wa iria na mũno iria na waru na nĩ tũkĩrĩ ũhoro wa vegetables mũno na nĩguo ndĩrauga Judy atumwo kũrĩa parliament nĩ akarehe watho ũcio arauga wa minimum guaranteed return ũhoro wa iria na horo wa waru tondu right now murimi witu wa Nyandarua mundu wa Nyandarua akoragwo very active na ni mundu ukoragwo na kio muno no ugakora atiriri bei ya indo iria
nĩguo ahote kũ-produce iria rĩu rĩ nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩ mbeca iria arendia na nĩkĩo tũrauga na nĩ njũĩ thengiũ gathi nĩ kũigua ũhoro ũcio twaingĩra kũrĩa parliament tũkapush mũno atĩ reke mũrĩmi arorerwo mbei ĩrĩa ahũthĩra kũrĩma ũrĩmi ũrĩa areka kana nĩ wa iria kana nĩ wa mbembe kana nĩ wa waru then from there gũkasetwo the minimum guaranteed return atĩ below that price mũrĩmi ũcio ndangĩgũrĩrwo kĩndũ kĩu below that price. Ndarora ngona mũriganĩtie county icio cierĩ ya Nyandarua na kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ no kona mathĩna marĩa mekuo ona ngone matiganu rĩ ũgakora ta Kieni nĩ kũmũ mũno Nyandarua Ndaragwa nĩ kwa mbura nĩ kuraga mũno no still andũ no rĩgwa atĩ kũrĩ andũ marararĩra nĩ kwenda marararĩra ndĩramakire mũno atĩ Gĩkũyũ-inĩ na makiria county ici cia Gĩkũyũ kũrĩ andũ marararĩra rĩu maramũrora ũguo rĩu maraciriki maratwĩra nyuna nginya ndĩna gĩa kũrĩa nĩ andũ arĩa marathi kwaria nao nĩguo maramũrora ha TV nĩ makoria gĩthĩnjirũ acio maraiga atĩa na ithuĩ tarĩu ndĩ na gĩa kũrĩa ndĩ na kĩ mwĩhoko ũcio gũcoka na njĩra ihana atĩa makiria mwananchi agĩa atĩrĩrĩ ona tũgĩthuranaga rĩ ndĩ na kaũndũ njetereire gagoka kageni. Okay, nike tuge tariu ukorwo horo ni uhoro ucio wa empowerment program ri na muno tariu ndingiaria horo wa Nyandarua horo ucio wa urimi ri mangĩorerwo bei ya indo icio ri no mekio na ningi hari undu ungi tariu ona ta mubunge mutumia tariu he mbeca ikoragwo ho cia women fund ngakora atiriri atumia aingĩ Nyandarua ri matira access mbeca icio na ni wĩra wa women rep ensure atumia acio nima atumia Nyandarua nima access mbeca icio no urakora ingi woria nimo access mbeca icio matiri nacio tondu ni njugaga wa empower mutumia wa empower family yo tondu mutumia atuika empowered ni ekuhe mwana irio ni ekuhe muthuri irio na ni eguteithia family yake yothe na still on the same ni ndina program ucio ya atumia aria akuru ni ndirenda kuga in 5 years kana in 10 years gwaka kurorwo Nyandarua kuni atumia aria maikarite muno tondu ndenda kumari introduce kindu gitagwo utumi wa ciondo tondu ni njui kwina thoko nene muno ya ciondo na yekuo na ungihota ko tumatumia acio matumage ciondo icio ri ni turihotaga makenderio ona utombeca ici mareterera cia kuru marithia kwara raini no mangituma kiondo giake atumage kiondo kimwe once a week akendia akona magana make 5 thutha wa mweri na ngiri icio igiri ararera raidi na nona ni ekota guteithia ginya gacucu gake ginya na tigiti na maundu ta mau koguo ni Judy ararora horo wa ku empower andu tondu tokuga no guteithia na maundu maria mangi undu ungi ni kuga atiriri kindu gitagwo lobbying uka ensure ni wa lobby maundu maingi ni moka Nyandarua sawa niguka kuri we nigetha utwire horo wa riri niki kiratuma nake meite kuria Shamata na ndirero ndagwa no wagweta horo wa boy child na ndacoka ngerwa atiri mugambo waku nitwa mutangathi aya mundu gwitwo gathi tetu ajira ihana tari marginalized kuringana uria wandariria ona ndameciria na njira iyo ihana tari gacigirira gatiganĩirio mangi mothe ukona kwina maendeleo no tetu nĩ tetiganĩirio gutire mall gutire fegi gutire supermarket gutire fetro nĩ itura ritiganĩirio na nĩ itura riumite Jamba Dr. etagwo Teto wa Mburi kwari na mburi nyingĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya muhoya ona ng'ombe iria ciarĩ cia bata mũno ciaumite Tetu na Tetu nĩ itura rĩega mũno nĩ kũndũ kumĩte njamba cia bũrũri ũyũ ni ta mũrata wakwa ndagĩtarĩ Gĩkonyo rĩ Dani Gĩkonyo ndamugeithia nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ya support campaign yakwa mũno arĩ General Karangi munene wa jeshi no mũrata wakwa arĩ mũthuri ũrĩa wetagwo Dedan Kimathi so Tetu nĩ Ngari wa Maathai my former boss ndari MP wa Tetu at some point yes onani na hĩndĩ ĩyo nĩ ithuĩ twavotirwo ndarĩ PA wake hĩndĩ ĩyo na nĩ ithuĩ twavotirwo the best Tetu constituency in Kenya rĩu Tetu nĩ itora ciathua ndongoria itikinyagira nyeki FT Nyamu nĩ okire Wangari wa Maathai nĩ ageririe no andũ atetu matiamũcokirie ko nĩ mamũcokirie tũngĩathia agakugothiago kamwe tu gatamu kamwe FT Nyamu ko nĩ ageretie mũno na akirehe gacako kari ka mbere gacoka gakihinga na my mother in law no ari ku kuo Tetu gukoretwo guo ndungu githĩnji nĩ arokire na arageria mũno na bado gutia kurire ari uri kwetagwo Gicuhi Mwangi ona no arageririe no nake ona ndararugama ndaratetera incumbents yake kuguo ri ciathua ndongoria itikinyagira nyeki ndiki guthiago rita rimwe tu andu atetu maticokagia mundu na riu kwaga kurera ruru rutari njau ni guthira ruthiraga na riu hau ri magucokia mundu nigetha arikie program iria arakabangite ri ukona ni gwathira haya incumbent gicoke ndararugama akihotirwo ni muthuri ugwitwo Adeto primary cia UDA yes na utikaru Adeto na gacigi acio ni mari ground nacio ndiramahura 10-0
nĩthiĩte wega mũno nĩ mwananchi wa kũrĩa ũgatio itua tiwe no waigua nĩguo marauga kaba gathii kũrĩa Tetu tondũ gathii ka Ngarĩ gathii ka Ng'ombe gathii ga CDF no igua njitanagio nginya na CDF njitagwo nginya mũgambo wa mũrĩmi tondũ nĩ ndetagĩra arĩmi na iko nĩ ndĩratetera arĩmi ndĩ nja ya mbunge rĩ ndaingĩra mbunge ndikahota gwĩka maũndũ mega koguo rĩ kũrĩa Tetu rĩ niĩ ngũka na different approach harĩ process atirĩrĩ ngotinia hanini wanjĩra kũrĩ maũndũ nĩ gũkoretwo na atongoria ciothe wa gweta na mathĩna marĩ okuo harĩ na nĩ ndakena mũno kũigua nĩ mwĩkĩte strategic management nĩ ndamĩthomete Kenya Institute of Management 8 weeks koguo nĩ njũĩ kaũndũ kanini kũrĩa mwena niĩ harĩ process twambĩrĩirie na Professor Wangari wa Maathai rĩrĩa arĩ MP wa Tetu ĩtagwo gũthondeka Tetu strategic plan na twarĩ na mũthuri ũngĩ wetagwo Ndung'u Gathĩnji mwene Francis Diamond Investment Bank process ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamĩcoka rĩngĩ niĩ ndatuĩka MP wa Tetu I'll be able to do Tetu strategic plan na niwe kahota ku flag out all those issues na tushike costing then tucoke twike lobbying twike resource mobilization nigetha mundu wa Tetu ri agie mbeca muhuko mwisho horo ri tariu tugika campaign na nwakwire turakora mundu akwira riu ri ni ngugae kuhe kura ndie ni njwe kana ngakinya hindi oni ngaragu ri those are the issues I want to discuss ukamuhe 50 bob kana 100 shillings 100 shillings ya akuria ati ona mutu ndingigura kana hihi iki kigura mutu ri mboga cieko riu nona ndungi sustain campaign ihana uguo na nima mundu ucio ni very genuine riu ngimuteithia atia ukamenya bururi ukwina thina riu ngimuteithia atia ukamenya bururi ukwina thina is the government blind tondu aikorwa njira atiriri nyuni nyumurathi kunuma kona na kwina thirikari kana kwina maundu kwina honge cia thirikari gwĩcia thiari hari na disjoint kana tungimita ati hari na disconnect thank you githungu rimwe ni kirigaga thirikari imwe na ore na andu mena guku hena disconnect iriho na niho Wangari wa Maathai my former boss yanjiraga atiriri there is a difference ya kindu gitagwo economic growth na economic development economic growth you are talking about the GDP GNP per capita income maundu matamu mangi mari no economic development mundu ari na irio cia kuria mundu ari na nguo cia kwehumba decently mundu ari na nyumba ya guikara ona akone ya ndoro ri ikorwo ni decent life mundu ari na healthcare no afford healthcare ona akone hari haitu wa Dobi dispensary kana kiando level 3 dispensary athie ku ni arona dawa athi ku ni aratangirwo iyo ndio development that is economic development mundu ucio ri enda kuma handu 1 point to another ri kuma haria Shamata guthie nginya Ndaragwa ri ni arahota guthie that is the economic development to no tugiake barabara ciretwo expressway no mundu rauma Shamata athie mairo inya ndangihota na ndaria barabara na kindu gia kuria yes ndaria barabara yo to ndi migerete na ngigwa uru muno iyo Shamata guthie mairo inya nie ndathire ngioya moko na iguru haria mairo 10 kwa murata wako gwetwo Dr Bishop King'ori Bishop Jane King'ori ri niguo ngimenya uria hokaga nie na ndiro wa Catholic no ndaugire ruthari ungirikia nikurikia turarikia mundu gwetwo Judy na uhoro cio ni murona ni mafififio policy iria muroka nacio no mugathi mukarora mabataro maria wananchi marenda neta iroranwo reke tuge maundu maria mwananchi marenda ri no maundu basic mwananchi ndarenda maundu complicated tondu arenda ni arahota kufidirio ciana ciake ni irathoma na ena mbeca muhuko cia gwika maundu maria mangi na nikio Judy arauga atiriri ati tungirorerwo uhoro ucio especially wa infrastructure Judy arore uhoro ucio wa guteithia ciana icio cia ndigwa turore uhoro wa ensure minimum guaranteed return ya iria na waru na turorerwo bei ya indo icio nitugukorwo tukiempower mwananchi kuria thi na njuge atiriri hari undu wori uhoro wa Shamata na uhoro wa kwĩita nima it is rampant na ni ndanathi ku ugatariru andu ona rĩu ici no merugaga no uri riu tha ici tutara publicize but ugakora mwana wa kahii ni ahinyiriirio na agakorwo ena frustration Pasho mwapikira autieri atatu nitakiniki kiratuma meite ne mecii kwina bara nyingi mecii na nikio ni no njuge no wega gukorwo in the county gukorwo na rescue center tondu na thuri no marahurwo mecii no magakira atumia na ori angi nao marahurwo koguo ni no njuge ni wega gukorwo na rescue center ana andu aya magatuika a counseling etagwo ate mental kwina a serious mental health na yothe iroka out of depression na ni undu andu kwaga mbeca na kwaga uhoro wa high cost of living gutiri na irio ici ni ciana ni cikwiroreirie gutiri gia gukwe wathi guthuko mataru ena keitu na nikio ndiraria uhoro wa boy child ri matigirwa ati wira uria mangiruta thiini wa county no wira wa boda boda na boda boda eno no iramoraga
tondu tariu in Gatimo ward in 1 month turaruciria na kia tano utana kinyanya hururu na actually ni tugukorwo na mahoya manene muno ma ni undu wa kana ni spirit kana niki ugakora ona ciana citu ni turaciruci muno boda ini no ni mwana wothe wa kahia arorete andu ariku arafu ni kuri na a lot of abuse ya drug na muno alcohol even in villages na iyo ni challenge nene muno na tutio uria tugwika no twathi thirikari-ini ni tukarora na warora yothe it is all about mundu agitwika busy ndangikona time ya guthi kunywa njohi itanoka mundu gwitwo gathini getha gicigo cia mucio ni gona na special interest na environment na ndirodaga iria rĩrĩa all blocks na njira nene muno na ni kuhwarira hwa ungigerera njira haria njera ya Nyahururu ikuruke nginya mwena uria handu kuona ru mairo nya mwena uria ungi ni ukuona iria riu ni kuhwarira hwa urona kieni kinene kia iria gitari is there anything diregwa mundu uroka na plan ya iria taru ria all blocks wekite uguo haria ni hari ithuĩ hindi tutari ndari minister ya tourism na ni ndagathagiriria iria riu rikorwo nginya na boat na gukorwo na activity na gukorwo na species nyingi muno cia birds nginya ciumaga nyoni ciumaga nginya nja ya bururi goka kurekeria matumbi kuu kana ku breedera kundu kuu no ugakora atiriri ni turaga ku protect murimi ni ararima nginya haria riparian ground no menye mai magakorwo matirakinya nginya iria-ini ningi kwina a lot of deforestation uhoro wa gutinia miti uyo ni ura affect ate iria riu mai matiroka kweka atia ni gutinitio miti muno koguo ri tungithie turori horo wa iria riu ri na ni rigukorwo no riteithie muno tondu ni ndirikanaga nginya before panari ithie yake kuria Nyahururu yokite gucaria mugunda hau around the lake na unfortunately ni agire kuaga size iria ingiendire no ni joy one day ni tukona mikawa iguka gwaka kundu ku na tu kuhanda indo ta babu miti ya exactly iyo engibandwa ri I think that is one of the solutions cia guteithia gwikati kurigira na rigwa ritigate mai na ritwikere ko twika protected niguka nigetha uge kiugo kia mwisho mundu gwitwa thiuga ndenda uge horo na hau mwagweta ni ha environment no munene wakwa no ari munene wa environment Professor Wangari wa Maathai na ndiraheirwo ngoga ya the Go Green Lifetime Achievers Award koguo muri kugweta environment mujitikirie njugio kaundu ni ngwaria na Optiven Foundation wa Shiuri na group yake ni ngwaria na ikundi gigita wa integrated tuhandaga na kio miti kuria mau na University ya Nairobi na Karura tuone uria tungiruta wira hamwe we can mobilize na tuhande miti na tusave iria riu it's very important ya mirangi ni miega muno hadi turio-ini na mugi kuhanda mukajita we will do that such a thing ni kindu kiega muno ndi nyona iria riu ni tutirihuthagira na tutiri iria ringi central gutiri central iria ringi kigaru ria orobrosa tutire haho twari tu undu ucio ni tugeka na to make sure no wekika yes otherwise ni ndakena muno ndaigua ndetamburukia wega ndakihoya muikari wa Tetu kula na no ndirarora andu arimi a ng'ombe amwe ni maranjiraga thi waingira Tetu ri urithi witu ugathi ate no urihota gutu train ndiramera ndiraingira bunge ni undu wao ndari ku represent am the Africa's daily champion urathi parliament nigetha ga represent na gatetere arimi a iria ni ngako ndi mugambo wa murimi kuria bunge koguo andu Tetu mahe kula na ndamahoya mweri kenda asante. Thank you. Na niĩ ndenda kuga kwira muikari wothe wa Nyandarua Judy Nyambura Muhia ni arakuhoya kura yaku atutuke women rep wanyu wa the third women rep na Judy arugamite na kiama gia TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũri na Friday no ni tugakorwo na mugithi munene muno kuria Kinangofu koguo andu a Kinangofu othe meyumirie kuma Murungaru Ndunyu Njeru guthie Njabini engineer turikirie o magumu koguo ni ndamuhoya kura cianyu na ni tuguka matura-ini andu a Kĩbĩbĩri umuthi ni tukuona na hamwe na inyui na ni ndiroka twaranirie na ndimuhe manifesto ciakwa asante ucio tuma nake tuma na mundu gwitwo Alex Gathi kuma kuria kundu gwitagwo Tetu kama uka turikiririe na ni tuma na mundu gwitwo Judy Nyambura wa Muhia kuma kundu gugwitwo Nyandarua na ningwira twarehe andu ha tutigaga ati acio niwe ukoragwo na itua mwiroreri wa ugethurira mundu uria we urenda tondu itua ria gugathura andu aku maingiria itura icio marenda rikoragwo moko-ini maku na kura-ini yaku reke Kamau auge uhoro ni nigucokerera mohoro maitu ma ithaa riria thaa ithatu ona ndirero Kamau ni amba kumagara kidogo koguo reke ndikirie hau thengiũ muno mwirori wa Inooro TV ni nigucokerera mohoro maitu ma ithaa riria thaa ithatu.